Kũringana na mũmbunge wa Njororoko, arutwo arĩa mekugunĩka na kĩgĩna kĩa basarĩ nĩ arĩa aciari ao matarĩ na mahinya ma mbeca kumana na moritũ marĩa maumanire na gũtuthũka na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 mwaka mũhĩtũku. Nĩ tũkũ-release ceki ya mirioni 42 ya kũ-benefit ciana ngiri 13,200. Acio nĩo tũrauga maybe arutani principals, tondũ mwaka ũcio ũrathirire ũrarĩ mwaka mũritũ mũno na ũrarĩ mwaka wa COVID, koguo no nyende kũria arutani at least metĩkĩre ciana ici icoke thukuru nigetha ithiĩ na mbere na gĩthomo. Akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria kĩgĩna gĩkĩ, mũmbunge ũyũ augĩte kamĩtĩ ya gũthũrima marĩtwa marĩa maikirie mahoya ma kwenda ũteithio ĩcagũrĩtwo kuma matũũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra arĩa mekwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ no arĩa magĩrĩire. Oho augĩte marĩ o mũtaratara-inĩ wa gwaka irathi thukuru-inĩ itiganĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ itemi-inĩ rĩa kũnyihia mũhatĩkano wa arutwo, ona gũtuĩka nĩ aracakaya akiuga gũtirĩ na mbeca njiganu cia gũkinyanĩria tabarĩra ici thĩinĩ wa kĩgĩna gĩkĩ kĩa NG-CDF. Irathi tũraroraga kũrĩa kwĩna congestion, tondũ ministry ya gĩthomo nĩ yaugire at least social distancing, onakorwo tũtingĩhota gwĩkĩra social distance thĩinĩ wa mathukuru mothe, nĩ tũrageria kũringana na resources iria twĩ nacio kuongerera irathi nigetha kũgĩe social distancing ĩyo. Although tũkĩrĩ ona challenge tondũ tũtirĩ tũraririicĩrwo mbeca ciothe cia NG-CDF, koguo twaririicĩrwo mbeca no tũgũthiĩ na mbere na gwaka more classes. Amwe a aciari arĩa makuruhanĩtio kamĩtĩ-inĩ ĩno ya gũthũrima marĩtwa marĩa maikĩtie mahoya ma ũteithio nĩ magathĩrĩirie mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩrwo, makiuga ũrĩ na waragania na ũtheri. Tũgĩka vetting nĩ tũrarora kana fomu nĩ njihũrie wega, na andũ aya tũgũkĩte nao maumĩte thĩinĩ wa polling station o polling station ciothe cia Oljorok, tũgakĩrora mũndũ ũcio, mũndũ agakĩneo fomu cia gwake kũrĩa polling station, ũguo no nĩ tũgũkorwo tũĩ andũ acio. Ciana nyingĩ iria ira benefit nĩ tondũ nĩ tũciũĩ, nĩ tondũ mũndũ aroya kuma kũrĩ area yake, nĩ ciana irĩ na mabataro, nĩ ciana aciari ao marĩ na mathĩna, nĩ aciari mahinyĩrĩrĩkĩte, noguo nĩ tũrona nĩ ciana ciagĩrĩire gũkorwo ikĩheo basarĩ nĩma o kũringana na ũrĩa makoretwo maikarĩte kwao mĩciĩ. Aciari aingĩ mahocetie mwĩhoko wao kĩgĩna-inĩ gĩkĩ, kuona aingĩ ao marakaya kũritũha kwa mũtũrĩre kumanagia na wagi wa mawĩra oro hamwe na mbeca. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.